Wĩ mwega mwĩroreri wa Divine Television Network. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Lilian Young na ndĩrakũrehera tabarĩra ĩtagwo Riri wa Mũtumia. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũheaga maũndũ maingĩ megiĩ gũcokia riri wa mũtumia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya tũgeneirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Jacqueline na rũgano rwa ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ rape. Jacqueline nĩagereire ruo kũrĩpwo kuma mwana wa mĩaka 7 agathiĩ agakinya mĩaka 10 na kĩndũ agakora ningĩ akarĩpwo rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ arũme 6 nake ũrĩa gũka kũmũhonokia hau akĩmũruta agĩthiĩ kũmuonia harĩa gũikara nake agathiĩ akamũnyita kĩa hinya no tuko ũcio Jacqueline akagĩa na ihu atoĩ nĩ rĩaũ nĩ ũhoro wĩna ruo atĩa nĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩa nĩ wakua nda ũtoĩ nĩ yaũ nĩ rũgano rwĩna ruo nĩ rũgano rwa mũirĩtu wĩtagwo Jacqueline no ũhoro wa magegania nĩ atĩ nĩ athiĩte agatoria Jacqueline thutha wa kũrĩpwo agathia akahikithio nĩ nyina kĩa hinya akahikithio kwĩ mũthuri atoĩ ndarĩ amuona akoima kũ ningĩ agetherwo kũngĩ nĩ mũirĩtu ũgerete ruo rũtahana ruo kuma rũrũ akaingĩra ruo rũngĩ na marigĩrĩrio akagĩa mũthuri ageciria nĩ akinyanĩra no agoka agatunywo mũthuri nĩ mwarĩ wa nyina nĩ ruo ruhana atĩa riri wa mũtumia rĩ mũirĩtu nĩ agũcokwo nĩ riri wake Ngai nĩ arĩ hinya kwanyu kwerwo atĩa gwitũ ti kũru twĩna thayũ Jehova nĩ atumenyereire na agatũtugana ũtugi wa magegania so twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire ona kũmũcokeria ngatho mahinda me mothe nĩ mwagĩrĩru Ngai nĩ atwĩkĩte wega hamwe na twana twakwa ona aciari nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai. Thank you. Nĩ ngũcokia ngatho mũno Jacqueline nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mũciĩ ũyũ wa kĩrĩgĩrĩro wa Divine Television Network. Nĩ ngoretwo ngĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuona makinya marĩa ũkinyĩte nginya ũgakinya harĩa ũkinyĩte na ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo nawe rĩu hihi rĩ Jacqueline no Jacqueline aciarirwo ta ciana iria ingĩ ũrĩa iciaragwo agĩciarirwo itũũra-inĩ rĩa Mũricho nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa so ngĩciarwo nĩ mũtumia wĩtagwo Anne wa Ngeshi na ngĩciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo David Kionyo ũrĩa ndacokire kũmenya thutha-inĩ magĩ-separate na my mom ndĩkairĩtu kanini mũno na my mom agĩthiĩ akĩhika itũũra-inĩ rĩa Bagret kwa family ya Waweru. I thank God na ngĩgĩa na baba ũngĩ ũrĩa ndakũrire njũĩ nĩwe baba na tũgĩthama itũũra-inĩ rĩa Bagret tũgĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Mũtĩrĩrĩ Ontulili nĩkuo ngũrĩire nĩkuo ndereirwo until ndakinyire 12 years kuma hau nĩho ndaseparatwo na aciari na ngĩgĩkũra ndĩ wiki na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ andorete. Hĩndĩ ĩno ũraseparatwo na aciari nĩ ũgũthoma kana ũraseparatwo ũgathiĩ kũ? Niĩ gĩthomo gĩakwa nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ hau ndakinyire nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire I'm a graduate, a class 5 graduate. I thank God. Oh my God. Yeah. So I thank God for that. No tiguo warĩ wendi wakwa no ũrĩa mĩciĩ ĩtiganagwo mwana nĩwe ũragĩra so no ũkorwo mũciari wĩ hau ũreticiria kuma gwaku ndũkaume nĩ ũndũ wa twana tũu twaku nĩ tũragĩrwo mũno na nĩ ndorĩirwo nĩ gĩthomo gĩakwa from that point so nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ twatigana na aciari akwa ndĩ class 5 my dad andĩkĩtwo Forest ya Ontulili Forest na rĩu dadi ũyũ wa mahikania yeah my dad Robert King'ori he is Robert King'ori na thank God Ngai amũige hega hauraga tondũ nĩ atũtigire na nĩ ndĩramũcokeria ngatho tondũ ka knowledge karĩa ndĩ nako nĩwe watũmire ndĩ cukuru from matigana na mami 2000 nĩ ndagereire ruo rũnene mũno na my dad matigana na my mom niĩ kuma hau ndatuĩkire mũirĩtu wa kwandĩkwo mĩithĩ na Ngai no mwagĩrĩru gũcokia thutha hanini hĩndĩ ĩno ũtanandĩkwo mĩithĩ rĩ kũrĩ kairĩtu gaka kanini rĩ ngwatanĩro yaku na aciari aku rĩ na mami wanyu rĩ yahanaga atĩa? Okay, ndĩ mwana mũnini hĩndĩ ĩno my mom ma separate na my dad ũrĩa wanjiarire niĩ ndakũrire njũĩ Kĩng'ori nĩwe baba na ndahikwo nani nĩ ndahĩtũkĩire rejection nene mũno thĩinĩ wa family ĩno ndakora tondũ ona kũngĩahirio nĩ ciana ici ingĩ tondũ nona gĩcagi gũkoragwo ta
ta tunyumba tuingi twakitwo ni brothers makahikaniria hau othe. So nie ciana ingi ingĩahĩtire nini mamiokaga kũhũra o nginya hagĩkinya cũcũ akĩmwĩra ndũkanahure mwana ũyũ rĩngĩ ũtamenyete kana nĩwe wĩkire ũguo. Nĩ gwakinyire my mom akĩrutwo rĩu gũkũ gĩcagi Bagret agĩtwarwo itũra-inĩ rĩa Mũtĩrĩrĩ kũrĩa kũu baba andĩkĩtwo forest. Na ocu kũu nĩ ndagerera ruo rwarĩ rũnene mũno, niĩ nĩ first born witũ, so mĩrigo ya ciana ici ingĩ nĩ ndakuaga, mangĩehirie nĩ ndahũragwo. Na nĩ ndirikanaga ndĩkairĩtu kau ka natharĩ nĩ ndageraga iria, na kũgera iria harĩa ndageraga harĩ very distance nene tondũ ndauma cukuru thaa 7 nĩ gũka kwĩharĩria gũthiĩ kũgera iria. Ngĩthiĩ kũgera iria nĩ forest, ũkũhetũkĩra forest tondũ gũkũ gũtikĩrĩ na mĩciĩ nĩgetha ũthiĩ reserve. Ndathiĩ kũgera iria nĩ ndacemanirie na mũndũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩhenereria thiĩ akahũre mbica mũtitũ-inĩ. Gũkũ tũragera rĩ nĩ mũtitũ, on truly forest nĩ ndaihu mũno ũgĩgakinya kũrĩa ithuĩ tũikaraga mũtitũ na kũrĩa aya angĩ maikaraga. Rĩu reserve nĩ ka distance like 5 to 10 kilometers. So njikũrũkĩte mũndũ ũcio nĩ anjĩra akahũre mbica, tũkaingĩra gĩthaka. Tũingĩra gĩthaka nĩ anilepire. After anilep niĩ ndiahotire kuma hau, so nĩ gũkuruma ndakurumire nginya nĩ pain ĩrĩa ndarĩ nayo nginye harĩa ingĩonire mũndũ kana bara-inĩ. Nda mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ 7 years. 7 years. Yeah. Ndakuruma nginya hau ũguo nĩ gwatukire mami agĩũka kũnjetha, angora tondũ ndarĩ na thakame nyingĩ mũno ambĩrĩirie kũhũra. Rĩu kũu mũtitũ? Yeah. Rĩu nĩ ngurumire ndoka hakuhĩ na bara harĩa ingĩona mũndũ ũngĩndeithia tondũ ndirahota gũthiĩ. Yes. Okire akĩhũra na akĩhũra mũno akĩnjĩra nĩ kũrĩa ngũhaimbaga mĩtĩ kĩ ũguo. So ndiahotire kwĩra mũndũ ruo rwakwa, ndiahotire kwĩra mũndũ kĩrĩa ndagerera tondũ nona ũrĩa ingĩera oka ahũra na tũtiarĩ free na mami ũrĩa mwana ũngĩmwĩra kĩrĩa ũragerera. So from there mũthenya ũngĩ ndĩra expect gũthiĩ cukuru, ngĩũkĩra na ruo rwakwa ngĩthiĩ cukuru na heal on my own. After there twauma Mũtĩrĩrĩ nĩ ndageragĩra ruo rũnene rwa kũhũrwo na kĩ, na mwana ũngĩmũhũra mũno ti rĩagĩraga. Nĩguona hĩndĩ ĩno gĩko gĩkĩ gĩekĩka ndũnacia na mũndũ, ona ndiaciaire na mũciari waku, gũtirĩ mũndũ ndaria nake tondũ ndũrĩ ndũgũ na mũciari, ndũrĩ mũndũ mũngĩcia nake, koguo wakirire na ruo rũu. Ndakirire na ruo rwakwa. Aya from there nĩ ndamenire arũme na njĩra nene mũno. Niĩ kuma hau ndatuĩka violent mũno kũrĩ ciana cia tũhĩĩ. Niĩ gũtiamakanagia wĩ kĩrathi kĩrĩkũ kana wĩ mũnene atĩa kũngira, no nginyagia kũhũthũ. Ingĩcemania na kana gatũmwo nduka, kĩrĩa gatũmwo ngoya gakahĩ ngaita na ngamũhũra. Ngathiĩ ngoka ngahũrwo nĩ mami na ngahũrwo nĩ nyina, no gũtiramakania. Niĩ rĩu that hatred yakũra na niĩ. Nĩ twakinyire handũ baba akĩheo kwĩ mbeca ciĩtagwo golden check, akĩheo handshake, akĩheo na tukĩgũra mũgũnda rĩu na gũkũ reserve tũkiuma forest na akĩdesign forest yagĩũka, tũgĩũka tukĩgũra mũgũnda witũ na tũgĩaka, tũgĩtransfer cukuru, tũgĩtwara cukuru ĩ hakuhĩ na mũciĩ witũ. Nĩ ndathire na mbere na gũthiĩ cukuru na my mom agĩkora rĩu ndakoraga menekete mũno, niĩ ũrĩa mũirĩtu na mwanake marũgamaga ndiũĩ, kau ka life ndiũĩ ũrĩa gathiaga. No he mũthenya ndathire gũtaha gũthiĩ rũĩ na kũrĩa twathire kũhoya maĩ rĩ nĩ twacereirwo tondũ andũ angĩ nĩ matahaga, na mami agĩũka akĩhũra mũno akĩnjĩra nĩ anake acio nyuma nao. Niĩ ndaraire, niĩ ona maita marĩa ndanararaga nja nĩmo maingĩ, ndarara thara-inĩ, ndarara mũtĩ-inĩ ũguo. Rĩu ũrarara nĩkĩ? Kũingatwo. Tondũ nĩ ũingatirwo? Nĩ nyingatirwo. Nĩ mamu wanyu mũciari? Ngĩka kĩgeranio gĩakwa gĩa class 5 gũthiĩ third term gũthiĩ nĩgetha thiĩ class 6 nĩho mami matiganĩire na my dad. Matigana niĩ nĩ ndagereire rĩu ruo rwarĩ rũnene mũno. Rĩu ũcio nĩ ũnini wakwa ũrĩa ndagerera na ndagerera ruo rwarĩ rũnene mũno. Ndoka gũkũ twoka mami mathama okire Bagret kwa brother yake wĩtagwo Kanja. Oka kwa brother yake rĩ nĩ twanyitirwo ũgeni na niĩ ngĩrwo rĩu nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ thiĩ ngethere ciana ici ingĩ mbeca cia gũthoma. Mami auma kwa my dad na ciana ithatũ, my brother, my sister ũrĩa tũrũmanĩrĩire nake na niĩ. Ciana igĩrĩ ciatigwo kwa my dad, tũrĩa twarĩ rĩu tũnini mũno tondũ kamwe getagwo Nyambura karĩ natharĩ, gaka kangĩ kĩhĩndĩ kaingĩra natharĩ first year.
ciana icio riu ciarerwo ni baba niĩ ndoka ndathiĩ rũi neighbor kwĩ mũtumia neighbor kũrĩa ndandĩkirwo nĩ mũirĩtu wake wĩra wa nyũmba ndandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩ ndaherithĩkire mũno tondũ ndarĩ mũnini ciana iria ndathiĩ kũrera nĩ ciarika naniĩ na cithiaga cukuru boarding alafu cikoka cukuru ya hingo no gwĩ twana tũnini twĩrĩ ndĩratigwo natuo gũkũ twa mũirĩtu wao ũkoragwo Rũraya mũirĩtu ũcio nĩ ahũraga mũno na arĩ airĩtu aya akũnyua niĩ nginya ũmũthĩ njiguaga Rũirũ ngainaina ndatara rĩu ruo rũrĩa ndagereire Rũirũ ndarĩ very young na very fresh from school kairĩtu innocent mũno ga class 5 na nĩgathiĩ wĩra wa nyũmba my sister ndagereire hardship yarĩ nene mũno gĩa kũrĩa Wanjirũ nĩ anjĩra nĩ aiganĩte akanjĩra rĩu Jackie uma ũgethe mboga ithuĩ nĩtwoka na mũtu niĩ ndiũĩ mboga ciĩtagwo kũ niĩ ndiũĩ mboga ũrĩa cionekaga no nĩ nderwo nyume thiĩ mamu wanyu nĩ aramenya mami nĩ hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ atiganire na niĩ ndiũĩ kana nĩwe waheagwo mbeca kana nĩ atĩ niĩ tondũ nyumire ndĩhĩtwo milioni na kũmwe so mami nĩ athi niĩ rĩu ndĩnyikirwo Irũ na airĩtu aya nĩ kwagĩire mũirĩtu ũmwe wokire kwao wa ũyũ nyandĩkĩte sister yake etherwo mbeca cia gũthiĩ Rũraya nĩ ithe etherwo mũirĩtu cietagwo Ng'endo na othe nĩ mahurũkĩte erĩ airĩtu aya rĩu nĩ manyitana erĩ nĩ kũnyua maringaringaga gĩti thaa kenda aringaringe maita merĩ ũkorwo wa ũtokĩrĩte okaga arutĩte mũcibi akanyambĩrĩria gĩti-inĩ kũhũra Wanjirũ akahũra he mũthenya marũire na Ng'endo nĩ ũrĩa ahũrĩte kĩromo gĩkaimba piũ aningĩte na mũcibi rĩu ndingĩahotire kwaria so nĩ marũire na Ng'endo mũno na ngiuga kuma rĩu nyina oka nĩ ngathi nake tondũ niĩ ndiũĩ kũũra ndiũĩ kũrĩa ingĩathire ona ndora ndĩ kũndũ kũgeni ndĩ Rũirũ niĩ ndiũĩ Rũirũ nĩkũ nĩ harĩa ndokire ngĩiguo ndũĩ kũrĩa ũngiuma ndũrĩ wacera rĩngĩ niĩ tondũ ona ciana citũ ingĩ cigĩthiĩ gwa cũcũ kana kĩ niĩ ndiathiaga niĩ ndatigagwo na baba tondũ ndathiĩ gũkũ no ndĩthiĩ kũhũrwo na mami ndangĩetĩkĩrire rĩu nũmĩrĩre ciana ici ingĩ niĩ ndatigagwo na baba ndarĩ na peace nake mũno tondũ ndakũhũra so rĩrĩa nyina airĩtu aya okire niĩ ndaingĩrire ngari hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩraga nginya gĩa kũrĩa ndĩrarĩa maguta ma kũruga ngoya maguta ma kwĩhaka ngarĩa tondũ nĩ hũtire mũno so from there nĩ ndaingĩrire ngari ya nyina airĩtu aya rĩrĩa okire na ngĩmera niĩ njoke gwitũ mũciĩ ndacokio Bagret ndakorire mami nĩ auma Mombasa nĩoka na my brother rĩu cukuru na kairĩtu gaka kangĩ mũthoni cukuru ena mũthuri menake ndiũĩ kana nĩ kũigwo kana nĩ kũhinga no mena mũthuri menake na ena gatuka handũ hetagwo Guara gatuka kau nĩko rĩu arendia nĩ arendia indo mũkawa-inĩ wetagwo farm-inĩ Turi farm nĩ arathiĩ akendia irio kũu ũguo na ciana ici ingĩ nĩ irathoma wega mũno ndakinya ndaikarire thikũ igĩrĩ akĩnjethera wĩra kũndũ kũngĩ by the way ona story ĩyo tũraririkanaga ira na kũu gĩcagi kũu ndatũrwo kũu gĩcagi-rĩ mũtumia ũcio arĩ na anake erĩ angima na arĩ na mũirĩtu ũyũ mũgima nĩguo ũyũ ndĩrarerera kana gĩtheri kĩarugagwo na nyũngũ kĩu rĩrĩa gĩgathira ũgacenjerio kĩngĩ ũkarĩa na gũkoma ũrĩkomaga riko rĩu yani nĩ ndaseparatagwo nao mũno gĩkinya hĩndĩ rĩu mami nĩwe ũratũmĩrwo mbeca ciakwa iria ndĩrarutĩra wĩra niĩ ndithona mbeca cia house girl gũkinya hĩndĩ mami akĩngĩra akĩnjĩra nyume kũu kũrĩ ũndũ ũngĩ anyoneire ndahikithirio nĩ mũthuri anyoneire hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndĩ about 15 years 15 years yeah rĩu nĩ wetherwo mũthuri ndetherwo mũthuri mwĩroreri wa Divine Television Network twĩna mũirĩtu mũciari wĩtagwo Jacqueline mũirĩtu ũgereire ruo rũingĩ mũno na nĩ tondũ wa nyina gũkorwo ndaramũrora riri wa mũtumia nĩ wakuonia mũtumia riri waku no ũcoke hĩndĩ ĩrĩa warathimwo na mwana wa mũirĩtu ona kana nĩ wakahĩ wĩ mũciari wa mũtumia nĩ igũrũ rĩaku gũkorwo ũkĩrora mwana ũcio rũgano rũrĩa Jackie aratũhe tũkinyĩte rĩu ningĩ nyina nĩ amwĩta thutha wa kũgera ruo rũingĩ rwa kũnyitwo kĩa hinya mĩaka 7 rĩu ningĩ nĩetwo nĩetherwo mũthuri na nĩ ahikithio Jacqueline nĩ waetherwo mũthuri nĩ ũkũhika niĩ ndĩrĩ na say niĩ ndiũĩ kwĩra mamisha ũrĩa njĩra nĩguo ndekaga nĩ ndetherwo mũthuri my sister ndetherwo mũthuri nĩ ndathiĩ kũndũ gwetagwo Toro
niona muthuri after 1 month mami akigira na akijira jume na indo icio ciake kuu wanyita joy indo cia muthuri ndware kwa mami kuria riu wetherwo muthuri joy indo ciake ni no ngo ndekire ngioya ngitwarira mami kuma hau mami ni andwarire kundu gwitagwo Nanyuki wira wa nyumba riu niki no arutwo kuria ndatoro wira wa nyumba ndatoro wira wa nyumba Nanyuki mutumia ucio andeheire riu andu nyumba Manile ndo riu arehe ni mutumia wa Nyandika koku riu andikwo Nanyuki and they succeeded aigana andu eri ndiri mundu wa guciana ke story yakwa ndina mundu wa kwirore ndiragerera now this is the second time riu ni ria keri yeah so ningikara na ruo rwakwa mutumia ucio akinjoya akinjokia mucii na ndacoka mucii ni ndakorire mami mena mundu wetagwo wa maguta amwigire duka akamwigira duka ĩngĩ ya maguta ngironi haria gathiũrũ niho ndia kwendia maguta riu uyu ni ungi ningi wakora mami nake ti uria riu ningi uramukorete nake handu aria endagia maguta ndathie ngironi ndiendagia maguta handu hariko handu hau ngikiuga no sawa ni kuma Bagret guthie hau gathiũrũ ni ka distance turihaga ciringi 20 or 30 guthie hau uguo ndathie muthenya wiki ya mbere mami ni kigia tumite amene tondu gutiri undu wa kuonaga mwega goka hwaini ngamarehera mbeca magatara rucini magathi makarora maguta makona me sawa he muthenya thutha wa wiki imwe mami akigioka hwaini akinjira rehe mbeca rehe cabi coka kuuma ngirimuria mami ndiracoka kuna nyuma wira-ini akinjira ndakwira ucokoroke nino maguru no gucokoroka ndacokorokire ndio ni themwe na nuthu uguo tutari undu wikite ni no gucokoroka ndacokoroka ni ndacemanirie na arume 6 men utukocio tha imwe riu gucokete haria we riu ka distance kau ni karaihu ndacoka na kuu wira-ini riu haria ukwendagia arume ndacemania nao ni guikuruka maguikuruka na ni guthi ndirathie makinile all of them 6 of them mundu uria wokire kunjoya hau ari mwarimu makure macoka magutiga hau na mathie yes so mundu uria wanjoire hau ari mwarimu kwa area iyo kundu gwitagwo Gwara Ragati so wow mwiroreri wa Divine Television Network ni rugano rwina kieha ni rugano rwina ruo wa muiritu witagwo Jacqueline ni muiritu wina nyina ungihota kumuonia wendo na munyite no ni amurekereria na ni twakinya handu ni akinya mucie aumite kuruta wira nyina mwira acoke kuri oima ndari gwa gucoka ndari mundu oi this is the third rape after rape after rape no tukirikiriria ri niguo kugia na riri wa mutumia Jacqueline tukinyire haria mamu wanyu ni akwira ume mucie uthie na ni thaa imwe cia utuku na wakorana na arume ningi makunyi this is now the third time undu wina ruo ruingi muno atwatigirira magutigania hau utari no teithio hacoka hoka riu mundu guguteithia mwarimu nake ni aguteithia mwarimu nioka ni agora hau ni ajoya na andwara gwake ni akumenya ni amenya to haria mathakaga pool day ni honde ndagiria maguta so ni amenya ajoya andwara na ndamwira andu aria meka uguo ni andu ndoi to ni andu aria ni andu ui ni andu njui to ni andu aria mendagia mathakaga pool hau uguo so ona mwarimu uyu ri mainukaga njira imwe so mwarimu uyu andwara gwake araire na ni ringi thutha ningi wa giko kiria oka hagia mundu gugukua tha ucio wanguatha nake arara nani oh my kiroko njira ndiraguteithiri haria ingihota umuthie ni ndathire kwa my uncle rucini riu ndaingatwo ni uria na walk maguru bado ni haraihu ni ka distance ndathi kwa my uncle ni kuma shosho ikaraga nyina mami na mami ni marimaga guku kwa mama so agioka akingora kuu
akinjira ni arenda thiĩ ngahike na nionete muthuri ndathire gwake hau aigĩte nduka na ngĩrwo mũndũ ũrĩa ũka hau nduka-inĩ ndĩmumagarie ndamumagaria oka akinjira ndume ni ndĩ nduka-inĩ nake nĩ nduka iria nyũmba nĩ ĩmwe ĩrĩa tũraikara no hena nduka ĩgayanĩtio katinĩtio kanini katuka hau ũguo nĩ ũcio uma mumagarie ngĩmumagaria mũndũ ũcio kumania na hau nĩ atuĩka mũthuri ndimũĩ ona ndinamenya nginya rĩtwa rĩake hĩndĩ ĩyo ndĩna about 15 years ndahikithio ngĩrwo rũciũ waigua mũndũ nĩtwathiania nake na twatigana na ndacoka mũciĩ ngĩrwo aciari ake nĩ maroka rũciũ kũngĩra aciari ake mokire we na brother yake ũyũ nĩwe warĩ mũkũrũ arĩ wa 1980 na family yao mena ciana 13 we nĩwe mũkũrũ koguo gũkĩna tũngĩ tũingĩ gũkũ thutha ũyũ nĩ ndathire aciari ake nĩ mokire following day na gĩkuo tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo Mau Narok no igwe ndarĩpwo rĩ nĩ ndaconceive by these 6 men na mwarimũ ũyũ wetagwo Kariuki nĩ ndaconceive which niĩ ndinamenya so ndeno rĩ nĩ anga mũndũ ũyũ arenda gwĩka atĩa kwĩrwo nĩ yake I don't know ndiramenya ndiamenyire the story ũrĩa yathire rĩu nderekire nene niĩ ndĩrorio ndani yao niĩ ndiũĩ rĩu nguga nĩ yao ndirĩ boyfriend gũtirĩ mũndũ ngoretwo nake rĩu aya nini nĩo mani rape so na niĩ ndingĩhota ku open up kwĩ mami ndĩmwĩre nĩndalĩpirwo kana anything niĩ no gũkira ndĩrakira ngambĩrĩria kũrĩra so mũndũ ũyũ rĩ oka rĩ ndiambire kũgĩrwo nĩ aciari ake ndambire gũthi nake gwake gũkũ rĩu turi family ĩno family the same night twathiĩ twoka euga njoe nguo ciakwa cioywo ũtukũ ũcio cioywo tũgĩthi hau turi nĩ just across nĩ gũkĩra bara ũgũkĩra ũthi the other side ndakĩra bara tũgĩthiĩ tũgĩkoma gwake na tũgĩikara ta mũthuri na mũtumia na agĩkombora kanyũmba kangĩ handũ haraihu na gũkũ thĩinĩ wa farm gũkũ mahetwo handũ harĩ na mũtaranda mũraihu mũno nĩ ndaikaraga hau ndĩ iki nĩ ndagĩa mwana na nĩ ani support nĩ agũra nguo cia mwana nĩ agũra kila kĩndũ ndagĩa kana gaka hĩ my goodness ndagĩa kana gaka hĩ nĩ ndahiũhĩirio nĩwe na nĩ ndagereire maruo maingĩ mũno kwaga irio kĩ rĩu nĩ araheo mũcara ndararehe kĩ ũguo rĩarĩa ngima na turungi maĩ ndathiaga rũĩ handũ haraihu mũno rĩu kĩroko ndehaga macuka merĩ ngeoha cuka kĩanda na igũrũ harĩ nguo cia mwana ngathi rũĩ ndacoka ngĩruga haha nja nĩ ndahĩire ndaruga na njiko na ndĩrarugĩra nja ya nyũmba mũrango-inĩ ngĩhĩa cuka ũyũ wathĩ ũkĩnyita mwaki ũkĩhĩa wothe na niĩ ndĩraigua mwaki ũgĩũka ũkĩnyita ũyũ ũngĩ ũkĩhĩa ndaigũrĩire mwaki haha ngĩthi kũruta cuka ũcio ndahĩire ũthiũ wothe niĩ nĩ hĩte ũthiũ wothe irema iria ũngĩona nĩ gũkũ ũguo nĩcio ciatigarire na haha ũngĩndora wega no wone kĩrema kĩho kĩnene mũno so after kũhĩa mũthuri ndarĩ kuo wĩra-inĩ ndĩnyikira mwana nyũmba gĩtanda-inĩ ngĩgeria gwetha first aid moko nĩ mahĩa ngĩgeria rĩu gwĩteithũra ndathire kwĩ my mom hau rĩu akoragwo anyona akĩndwara thibitarĩ gũtirĩ ũndũ mangĩandeithirie ndaheirwo painkiller so kũhĩa kũu nĩ rĩatũmire ngoro na rejection yarĩ nene mũno ti mũthuri ti mami ti rĩu kinya ti mama ti andũ aitũ ti nakũ rĩu ndatuĩka kĩndũ rĩu kĩrorĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo aciari a mwanake ũyũ metirwo moke mangĩre ngĩthi kũndũ gwetagwo Mau Narok ndathi kũndũ gwetagwo Mau twakinyire kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ twakinya thaa 4 cia ũtukũ following day kĩroko thaa 11 nĩ ndetĩtwo tũthiĩ gĩbarũa na tũgĩkiuma airĩtu rĩu ndakora airĩtu a mũtumia ũyũ gũkũ matũrĩtio nĩ gĩbarũa ithe nĩ bundi no ndateithagia family mbeca ciake nĩ cia kũnyua niĩ ndathiĩ twathiĩ gĩbarũa nĩ kũndũ kũraihu mũno mũrathiĩ 2 hours walk nĩgetha mũkinye kũrĩa mũgũnda mũrathiĩ nĩgetha mwambĩrĩrie kũrĩmia ngĩkora nĩ gĩbarũa gĩa kwenja waru niĩ ndirĩ ndenja waru na waru ici ũrarĩhwo na ikũnia waihũria ciringi 100
ni ngiginyana na mwana wakwa ndina mwana koguo ndire na mwana mugunda urathi ukuyite mwana no wenje waru na winuke na waru iria muguthi kuria tondu family ni nene muno tukienja waru ni ngiremo kuihuria o makinjihuririe na ciao tondu wathi watigwo thutha ni ayangi maringira raini yaku mbere nigetha maihuragie ngonia yao. Ni ndaikarire ku like 1 year 8 months na ndaikara ku riu ngimenyera wira wa mugunda riu ndatwikire riu ni pro wa mugunda riu niona gutiri mundu ngianjindire kwenja waru mwana wakwa no arakura muthuri ndarioka ni ndiri ndamuona gutiri mundu witu ndidona na guku ndi ni ora ndiwe ni kundi tondu gutire nginya center town yathiagwo rita rimwe wiki muthenya wa thoko mugathi mukagura indo iria mutari mugacoka alafu turadugira riko ria mother in law koguo mwathi mwaremia mother in law niwe orihagwo mbeca cianyu airitu ake nani to turiaga riko rimwe. Ni gwakinyire ngeigwa riu ni ndirenda kuinuka na muthuri agiuka oka ni ndamumenete muno to riu ti choice yakwa na ni riu ni nginyite handu hakumenya niki nzika guko na ruo ruria ngereire guku. Muthuri uyu agikinya handu ni oka guku ndamwira ungigeria gukoma nani we ni kahiu ga gukurega ni ndirenda aikara wiki ya mbere wiki ya keri akira aciari ake ngimani uguo niguo ndaugire na ni ndirenda kuinuka guthi kuona mami hindio ni after ni mweri wa ni December na hindio ndakomborire mugunda na ngirima waru na ni nimete karati na cabbage na uria hetwo ha muciini ri nimete waru so bebe ciakwa ni gukura irakura karati ni ikamunyo mweri 26 na ndainuka mweri 24 noni in my mind ni njikirite guku ndigacoka tene na tene ndona njira ya kuinuka kana ya kuma this environment ni gutindira thigia fiu ithi akiandikira mami marua ndigaikare thie mweri 25 ngoro ngicoka ndiria ni ngicoka ndakuria mami ni ahikire na hikirio ni mujeshi na ni ahikio ni mujeshi ningiuka mami ndakinya mami ndamenyaga tondu rona ni matigire mundu muhiu mundu utagacoka na mundu utagakorwo na riri ringi no ngai ni kuri ngai matuini ngai ni ngai urestoraga ringi to nini we wa thibitari ya njokire kana mundu kana ki ni ngai wathondekire. Mami ndamenyaga ndoka na utoka na muthuri ni ora ndiwe kuria mami maikaraga to ni muthuri ugukinyone to ni we urakiumire guku ndoka na mwana ndoka na ndu ndiagioka nigetha njoke ndoka na mwana ndoka na indo ciakwa natukania na muthuri haria ndaumeire ri mami bado igite nduka ka wholesale gugu aikarite handu kaburini uguo ni ndamumenya no we ndaramenya ngioka ngikuhiriria ngimwira mami ni ri amenyire tukigeithania akinjira ndi nyumba ugeithie thoguo ni hakiri ciakwa cianjirire ni my dad uyu wa mutiriri uyu matiganite so ni ndathirira gikeno muno to ni hiari ihoya riakwa macoka no nigetha family itu icoke guthie nyumba bicere ya ndungire ni ndia mugeithiri ni ndamakire ngirigwo ni atia ngwika ngirigwo no uyu ni mugithi koguo ndararia gikuyu na ndoi gikuyu ngeterera ciana citu ciume cukuru Faru my brother Faru na Muthoni mauma cukuru ni maigitwo maica mega to marathomera cukuru ya goro marathomera boarding school ni private school na ni marakirihirwo ngimoria no uyu ni dadi na tunakanga vizuri na aciari akwa ni na baba maikaraga wega nini ndamenire muthuri ucio na njira nene thakame yakwa na yake ni ciaregana hindi mami ni agia mwana na muthuri uyu ni agia mwana nake na mwana uyu ri riu ni arahe mami stress to mami ndari na wirararu na wirararuta na ginya kana gaka kaciero ni mami ni ndikamenete ndari ndambigia na hatred yako ngai akindeithia ngioka na rumoro ngiandikwo wira wa kirafu bado ndandikwo wira wa kirafu bado ndio munini wa miaka 20 ndikinyitie ngiandikwo wira wa kirafu ndandikwo wira wa kirafu ngiambiria kuruta wira wa kirafu ngiona ngenyitwo mbeca cikiura ngenyitwo ngitwaro borithi aria mokire kunduta makinjanduka rute wira wa kirafu ringi hindio ndarora murimu wa kiongo ndaikara ngario ni mutwe muno ngagwa riu he mundu werutiria agetikindwa thibitari tumutumu ngithondekwo ndathondekwo ndoka makinjandika rute wira wa kirafu ngietha wira kwa miciri ndenda wira kwa miciri no aririkana ngothi yakwa ni ndahite ndathi kuruta wira ucio ndaconokire riu ningi uthio wothe
ni undu wa ndawa icio so aria makiuga matingĩka atia matingĩthi na wĩra nani na mbere so nyinoke rĩu nĩ kũinũka kũ heal rĩu ngothi rĩngĩ cũcũ nĩ arehe complain nĩ mũndũ wa mwana na andũ ake nĩ mararehe thĩna nĩ ũndũ wa mwana niĩ ndoka gũikara na mwana ũyũ ndirahota ona ndagĩka ĩmwe mwana ũyũ ithe nũ nĩ kũrĩa ndahikĩte Mau Narok niĩ ndoire mwana ngĩmũtwara kũ Mau Narok na ngĩriganĩrwo ici kazi yakwa nĩ andĩkirwo nĩ Kingsway Agency kũrĩhagia nyũmba akĩruta na Rumoro agĩtransfer agĩtwarwo Rumuruti atwarwo Rumuruti nĩ agĩka ũhiki wake nĩ ndamũteithagĩrĩria nĩ ndandĩkirwo bado nĩ Kingsway through Jerry ndandĩkwo nĩ Kingsway hau niho rĩu ngwambĩrĩria thabarĩ nyingĩ ya kĩhiko nĩ ngũhika ti kwĩyendera ndathiĩ kũ banki mbeca mũndũ ũyũ nĩ twamwendagĩria kandi cia Safaricom twamwenderia rĩu koguo arĩ mũrata nĩ customer mũrata so nĩ aratũria mwĩna kandi mwĩna line mwĩna kĩ ũguo na nĩ amenya nĩ twatiga wĩra ũcio nĩ tũka kĩ Rumuruti gũtirĩ bengi koguo tũtwaraga mbeca kĩ Nyahururu kũ bank nĩ ndathiĩ kũ bank twacemania nake anjĩra hĩ ũrĩ gũkũ sawa tuonane warĩkia kũ bank rĩ tũkuonana tũrĩe ranji tũgĩthiĩ tũkĩrĩa ranji marĩ na arata ake na harĩ na kairitu karĩ ka mũrata wake rĩu kairitu gaka nĩ karahe confidence andũ aya ti ũru kĩ ũguo niĩ ndekĩrĩirwo njohi-inĩ soda yakwa ngĩkĩrĩrwo njohi niĩ ngĩrĩo niĩ ndiamenyire ũrĩa gwathire niĩ ndaiguaga kĩroko ndĩ rumu from there nĩ ndahika mũtumia wake nĩ gũkua kwa mũthuri ũyũ ti kũhikia rĩu nĩ kĩa hinya rĩu tondũ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ta kũni trap niĩ ndaingĩra box nĩ ndathiĩ gwake ndambĩrĩria mũtũrĩre no ndathiĩ kũrera kana gaka gatigwo ndathiĩ kũrera kana gaka gatigwo rĩ nĩ ndakarera na mũthuri ndamũkora wĩra wa Kĩnyũthi gĩkĩ ndamwĩra rĩu rĩ wĩra ũyũ rĩ ndũngĩtũteithia nĩ twethe ũndũ ũngĩ wa gwĩka twarehanĩra thĩna niĩ ndora na ndauma kũu na ndathiĩ Bungoma rĩ gũtirĩ mũndũ njũĩ na gũtirĩ ũndũ njũĩ na gũtirĩ mũndũ witũ kũu ndathiĩ Bungoma ndambĩrĩria wĩra wa kwendia kahũa kũhũka kahũa amenya ndĩ Bungoma angĩra ndoka etĩkĩra tũcenjie wĩra niĩ rĩu ndĩna tũbeca tũrĩa ndĩracĩmbĩte so nĩ tũngũcenjia wĩra na tũige wĩra wa electrical wĩra wa kwendia indo cia thitima waya kĩ ũguo ngĩthiĩ Nyamake mangĩgĩra na tũkĩambĩrĩria kwendia Ngai nĩ arathimire wĩra witũ kairĩtu gaka ndĩnako rĩ ndagĩrĩire na Rumoro mũndũ ũyũ wandĩhĩra thibitarĩ rĩrĩa ndĩrarwara kĩongo niwe ndagĩa mwana nake kairĩtu rĩu niĩ ndahika na kana gakwa nake na gake tũirĩtu twĩrĩ nena kangĩ karĩa gatigĩtũge kanini koguo we na ciana igĩrĩ na ndĩnaka kamwe na ndenda ciana icio ta irĩ ciakwa ciana ici igĩrĩ ona ũngĩona mbica nĩ ta cia mahatha rĩu gaka gakwa na gaka kanene ndarera ciana tũrĩ ona mũthuri nĩ ambĩrĩria kũnyua o ũrĩa Ngai aratũrathima noguo arathi nake athũkĩte niĩ ndĩroya marũni ngongerera stoko ngaruta stoko-inĩ ngĩkaga project twagũra broti nĩ twaheirwo tender ya county gwĩkĩra thitima dispensary so nĩcio ciatũma tũhote kũgũra broti na twake na twarĩkia o hĩndĩ tũrathiĩ kũrĩkia gwaka nĩgetha tũingĩre nyũmba rĩ ndakorire nyũmba gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe rĩu kũrĩa tũikaraga phase 2 Nyahururu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkuo gĩake nĩ athamire nacio no nguo ciakwa na cia mwana wakwa ciĩkũu na gũthomithagio nĩ brother ciake mathi nyũmba ĩrĩa tũrakaga niĩ ngĩmwĩta ngĩmũria mahĩtia makwa nĩkĩ na ndauma wĩra-inĩ mahĩtia makwa nĩkĩ ndakwaria ndarauga mahĩtia nĩkĩ brother yake amũria Richard gũkũ tũgũka gũcira tũgũkĩte kũrehe mwana rĩu mwana wakwa niĩ ngĩigua mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere ngĩthiĩ Naikuru ngĩambĩrĩria mũtũrĩre after 1 week nĩ aremwo nĩ gũikara nyũmba ĩrĩa to niĩ nderite Ngai ihiga rĩothe ndaingĩrĩire nyũmba ĩno tondũ ti thithino yake nĩ thithino yakwa araingĩraga nyũmba ĩyo ĩkamwarĩria aingĩrire nyũmba akĩaga thayũ akĩũka kũnjetha
akijira ngimura he riu tondu augire no nginya twaririe haria cia intuthi kuria aciari nigetha tuike ki officially ayuka na aciari yake magioka makingira ngicoka ngiambiriria project yakwa ya kurikiriria ndiekirite mai na mushiki wa Njadu athondeketwo ngithondeka gikomba mbeca ngithondeka na wira ngiongerera tondu wira ndakorire ni guthira urathira o tugithia kana mbere na ni twaingira nyumba my dad ni arwara uyu underete no muciari kuma ni matiganie na mami no muciari ni ni tondu ni first born so ni ngunyitirira baba ndimuthondekithie nginya hone kana uria guguthi my dad ndagi succeed ni akuire apa si ni ngutigwo na ciana ici ingi ciothe nini so ni tanyina wao tondu muciari ndanati gutire muciari my dad apa si ni nderirwo my sister ni acerete gwakwa Marieri sister uyu tumanite thutha brother na sister riu ayeri ni macerete maikaraga Kajiado no uyu ni muhiku uyu tumanite thutha nake ni muhiku macera gwakwa ri matharau ma muthuri mambiriirie hau akaikara akinjuria atiriri na nyina wini ri mucii wake ri ko tangikara ta nyina wini how waje jikana na ta nyina wini ni uyu muturire wake kumbe my sister ni ho macenjaniria namba na mambiriria kudate na muthuri wakwa niambiriria kudate my sister no ni ngumenya very late nie mathiko ma my dad ngiro ni my sister uyu Richard ni uratumire muthoni mbeca cia guka ki mathiko na njira iriku uyu ndaramenya uria arauga ni dad defendaga mu family yakwa muno to di expectaga family ino break na ni investite muno akiambiria kuria wira ngimura riu ri uria tugwika ni ngugutigira wira ngutigira dukani njete ndungi wa gwika ni ngiumagara ngiambiria wira wa broker ya ng'ombe na ngiambiria kugura ng'ombe ngiendagia akirwo ni ngutonga muno okire kia mbeca cia ng'ombe nduthiaga kuriha na thimu kana na bengi ni cash na mwandikanire ni David ndro mbeca ng'ombe iria ndonete rumuruti ndathia guciriha tondu cio nake ari ariherwo ni rwa bengi ndaruta mbeca ndarutire 240 na ngita mundu ngi nake ongerere ciake nigetha tuguranire mundu tuketugayane ng'ombe ni kiroko ndiakorire kwina mbeca na muthuri ndari kuoni okirire tene na thie ani ne wiki igire agigoka acoka tari onaki ona ciringi ni mathie manyua ciothe na ciathira mari mero nikuo mari agira ikeno noigwa ni acoka na haro oka kuhura no ni ndioi niwo kana haro na ndikamurio horo wa mbeca kana ki koguo ri athie ngucoka ku o nduka-ini ria ndimithaithirire njoeroni ndimikire stock ngikira stock wakinyire handu niu ni turenda nyumba tutingiaraniria turahitukana ta ngari uria ukuhutio ngi ni amunine kana anything can happen nyumba iyo aikinya handu akiuga ni ndirenda riu kana kara kanini kaikaraga na nyina no ntwakagira na goka turaikara ndaikana ciana itatu akinjira ndirenda uhariririe ciana ciakwa Tere na Wairimu ndire mwana ungi ni ndida separate ciana ici na gutiri handu ndamonia ona gutiri handu moi tia nyina omwe kana teithio omwe ciana ici cio ni cia nyina omwe wakinya ati riu ciana ni cia gayanio okay ndi mathiko ma baba ri ni ambitie kugayania ciana uyu akambiria kuheo turungi uyu akaheo iria uyu akagurirwo uyu akakugurwo na tondu ciana ici cikurite cio ni cia nyina omwe ri na cio ni cia mahathari koguo ciana ici uyu agiagurirwo ndangiekirie uyu atari na matingiekirire nguo cia kara different mekagira rangi omwe ni nderuharirie ciana ndamahariria ni maumagara ni mathie ni ndatigo ngiuria atiriri nini guthira ndirathira ni depression ni guthira stress edete ngiuga reke nyumagare thikwa my cousin ye at least ni guona mundu wa guciana to ni ndia ciaga na mundu story ciakwa ndathie rumuruti ndahurire thimu ona acoka matianjirire macoka kana matinacoka ni ndaigire wira ni wendio neighbor yakwa niwe wagura nduka yakwa the next thing ni mafundi marahurira nyina ateri kai mredia nyumba hii nyumba ni radio
nyũmba ĩkĩendio, ngari ĩkĩendio, niĩ ngwĩka atĩa? Mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere, mwana no nginya acoke cukuru, nĩ kumagara gwetha. Ngĩthiĩ Naikuru kwambĩrĩria zero, gũkoma thĩ kila kĩndũ, mũndũ ũrarĩ na gwake, mũndũ ũrarĩ na kila kĩndũ. Ngĩambĩrĩria mũtũrĩre rĩngĩ, ndambĩrĩria mũtũrĩre, ngĩkomba andũ, ngĩingĩria mwana cukuru ya boarding, tondũ ndirenda mwana ũyũ atuĩke wa kuhamahama, ndirĩ settled na ndiũĩ kũrĩa Ngai arenda athiĩ. Nĩ ndonire wĩra wa kwendia maĩ Naikuru, ndona wĩra wa kwendia, rĩu ndĩ nyiki na indo nĩ ciendio ciothe cia kĩhiko-inĩ, gũtirĩ kĩndũ atigĩtwo nakĩo, na nyũmba nĩ yendio, wĩra nĩ wendio, ngari nĩ yendio, gũtirĩ kĩndũ enakĩo, na nyũmba ĩno yendirio na indo iria ciarĩ kuo thĩinĩ. Niĩ ndona wĩra wa maĩ rĩ, nĩ ndahacũrire Naikuru ngĩkona wĩra ũcio, mwana arĩ boarding, tukiruta Naikuru tugicoka tukihurwo transfer tugithiĩ Nairobi, ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Utawala. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Terry nĩ arega gũikara na andũ aitũ othe, na arauga nĩwe arenda gũikara na kairĩtu gaka gake. Ngĩmwĩra nĩ sawa, tondũ niĩ mwana tũtiahĩtanĩtie, mwana nĩ okay. Hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndĩra save nĩgetha njethe wĩra wakwa wa kũiga. Aoka tũikarire thĩ niĩ nake na brother yake na my sister, nĩgetha tũige maũndũ maya wazi. My sister kumbe nĩ aramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ, kumbe ndĩreta mũndũ ũrĩa ũndĩaga. Moka akiuga ona Richard ndakoragwo na thĩna, na niĩ ngĩmwĩra ĩhĩ, akiuga we agũka nyũmba gwakwa aikarage na cia, tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ. Niĩ ũgũka aikarage na cia, tondũ niĩ ngũka kũgĩra mwana, no nake nĩ auga nĩ hĩ nĩ agũka. Ngĩmwĩra ĩhĩ, we ndũngĩũka thaa ici, we ndigĩra mwana. Athiĩ akĩnjĩra ĩhĩ, ndĩrenda kũrehe nguo cia mwana. Ngĩmwĩra mwana nĩndamũgũrire nguo ingĩ na ningĩ nĩ maciaga cia favor. Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩndoka kuona ũrĩa mahana. Oka augire araikara gũkũ nĩgetha aikarage na ciana. Aikarage na ciana. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, bedroom nĩ yakwa na ciana ciakwa, we komaga harĩa gĩtĩ-inĩ, na ngĩmũhe nduve yake. Niĩ hĩndĩ ĩyo wĩra wa maĩ nĩ warũgama, mbeca iria ndasavĩte rĩ, ndambĩrĩria kũgĩra energy drink Arusha, ngarara na manga kĩroko ngathiĩ Arusha ngarehe energy drink ngendia. Nĩ ndendirie na tũikarire nake almost 2 months. Waikaraga nyũmba, ni provider wa kila kĩndũ, kũrĩha nyũmba, kila kĩndũ nĩ niĩ, we nĩ gũikara nyũmba na ciana. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndokĩrire ngĩkora aikarĩte thĩ thaa 9, ngĩthiĩ bata, aikarĩte thĩ. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ĩhĩ, no gwĩciria, no ndĩ sawa. Nĩ ndagire na guoya mũnene mũno, tondũ ndarigirwo nĩkĩ arenda thaa ici mũndũ aikarĩte thĩ thaa 9 cia ũtukũ rĩ, ti TV ahingũrĩire, ti radio ahingũrĩire, ona ti kĩ, no ndĩikaire. Niĩ ngĩcoka toro, kĩroko niĩ ndaroka kũroka Arusha. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ, ngĩũka na mũrigo rĩu rĩ, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ, mũrigo ũcio rĩ, he customer ndona wa kũgũra wothe. Rehe nyama kĩma. Niĩ ngĩũka ngĩita mũrigo, ngĩmwĩra nĩ sawa, tondũ nĩ customer ũmwe na nĩ akũkĩrĩha cash rĩ, handũ ha kũrehe nyambire ku distribute kwĩ customer ciakwa na nĩ ũmwe rĩ, ũyũ ũrakĩoya wothe tiwe ngũkĩrehera nĩgetha njokere wa customer ciakwa. Ngĩita mũrigo agĩkĩrĩrwo mbeca, niĩ ona ndina tũtakĩhĩtanĩtie, agĩkĩrĩrwo mbeca. Nĩ sawa, tondũ na korwo no we rĩ, ũrauga wĩra nĩ waku, koguo nĩ mũrigo ũkũrehwo wĩkĩrĩrwo mbeca na nĩ ũni transfer sawa. Akĩngũrĩra yogurt, akĩnjĩra ĩhĩ, ndũbatiĩ gũthiĩ mũciĩ, ũbatiĩ kũgĩra mũrigo wa customer ciaku nĩgetha rũciũ ũgĩkinya rĩ, ũkorwo ũkinyĩtie sawa. Niĩ ngĩingĩra na akĩnyumagaria, akĩngũrĩra yogurt na ngĩingĩra ngari ngĩcoka, njetereire ndũmĩrwo mbeca. Ndakinya ngĩmũhũrĩra thimũ yake nĩ mteja, ngiuga ĩhĩ, no korwo nĩ thirire mwaki na jamu ya Nairobi ndakinyĩte nyũmba. Ngĩhũrĩra ciana, baba amefika? Hapana. No ndĩraigua ndĩna wasiwasi, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũthuri ũyũ ndathita ngĩhũrĩra ciana, ciana nĩcio ciahũrĩire, tondũ amete baba wanyu akinya mũhũrĩre. Makĩhũrĩra, baba ndio anafika, mfungulie. Makĩhingũra, thimũ ya ciana mteja, thimũ yake mteja. Mũndũ ũyũ nĩnderwo nĩ akinya nyũmba, kaĩ gũtarĩ thitima, thimũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩchanjwo. Niĩ ngĩgĩa gĩthagathago, ngĩambĩrĩria gwetha ngari ya gũthiĩ, gũtirĩ ngari ya mbere kauma thaa 9, ngĩbuku ngari, kĩroko ngiumagara. Rĩu ndacoka na Nairobi, ndaumĩra harĩa Cabanas nĩgetha njoke Utawala. Ngĩhũrĩra mami, mwĩna thayũ? My sister, mwĩna thayũ? Twĩna thayũ. Niĩ ndĩraigua kũrĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Niĩ gũkinya rĩ, kwambata stairs ndaigua magũrũ nĩ magire hinya, ngĩkora mũrango wa gwakwa nĩ mũhingũre.
ni murango wakwa ni very rare gukorwo wi muhingure kora murango ni muhingure ni ndio ndirutire iratu ndathire nyingirite ngikora nduvi yake giti-ini hakiri ciakwa cianjirire ngai bedroom na ciana niki areka toko ni kuri palale ciana ngithi hetukite bedroom kuingira bedroom ngikora gutire kindu kuri na indo iharaganite mwana gutire mwana wikuo gas ni ranunga nyumba murango wari kwa balcony ni muhingure ndikaraga gorofa iguru ni muhingure niki kirathi na mbere guthi balcony niho ndakorie mwana wakwa komete eja so mwana ucio araire hau nja ngimunyita agiukira akinjira mamu sishtuke vile nitakwambia baba alienda na akabeba kiatu yako moja moja na nguo zangu na nguo zako na Teri wakaenda na akaacha ametwanisha TV kila kitu indo ciothe cia hingũranĩtio na thutha igatuo waya thĩinĩ rĩu okĩte na rori rĩu nĩ Sonjora njĩra okĩte na rori akĩgirio gũkua indo akiona rĩu nĩ kũnũha agĩtiga ahingũrĩra gas nĩgetha in case of anything no mwaki ũkũripuka na nĩ atiga mwana nyũmba na wake nĩ akua wakwa nĩ atigwo nyũmba so gas ũrĩa rauma rĩ mwana nĩ rĩeragire akĩambire kũhingũra ndicaki athi kũhinga gas ndĩrahingika tondũ rutanĩtio pipe-inĩ Ngai nĩ mwega mwana wakwa ndakuire and I thank God nĩ amũcĩmbire tondũ neighbor wakwa akagia stove balcony angĩekire stove no kũripuka kũngĩaripukire so ni ndahania mũndũ hakiri cia rũgama mũndũ watukanĩrwo ndarigwo nĩkĩ tũroranĩtie ndĩretha ngaga gũtirĩ kĩndũ tũroranĩtie hey my sister gĩtigũthira nĩ ngũmũrekera ni ngoya mwana wakwa tũgathi kwa my sister Kajiado at least hakiri ciakwa ciambe icoke nyambe menye nĩkĩ kĩrathi na mbere thainya akahũrĩra sister yake akĩhũrĩra mama Teri tunarisha ndigo kuna nĩ njiguire ũrĩa gũthire Favor no mwega ngĩmwĩra gũikora ũrahũra wĩigue Favor kana nĩ akuire rĩ mwana wakwa ndakuĩte mwana wakwa muoyo na mũtigacoke kũhũrĩra thimũ ngĩthi kwa my sister kũmũhe rũgano my sister ugire ai Gicandi ndangĩka ũguo haya tũgĩikara mũthenya wa mbere wake rĩa kĩambĩrĩria matharau ndaratwarĩria ona gũtirarĩo we ararĩa na ciana ciake nyina mwana wakwa tũtikũheo ngira nyambure nĩkĩ ũyũ ambĩrĩria makoro ũũ ngĩmwĩra reke njoke gwakwa tondũ ndamenyete gwĩikaria na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngiuma na manga ndamarehagĩra irio marĩ erĩ mũcere wa Tanzania wĩ raithi ngoka na mũcere ngamagayania niĩ ndacoka Utawara ndagereire stress ciarĩ nene mũno na depression yarĩ nene mũno ndirĩ wĩra nyũmba nĩ rarĩhwo nĩ imagine wĩ Nairobi ndũrĩ wĩra mwana nĩ cukuru na nyũmba nĩ rĩhagwo o mweri na kila kĩndũ nĩ kũgũra na ndirĩ mũrata kenge ngwĩre nĩ ndagereire ihinda rĩarĩ iritũ rĩu nĩ gwĩciria what next ngwanjia kũ nĩ ndambĩrĩria gwetha wĩra ndirona nginya wa kĩrabu nginya wa mũkawa nginya gũtirĩ wĩra ndĩrona ngĩra Ngai Mwathani ũrenda atĩa nani mwana Ngai nĩ andeithia ndahota gũcokia cukuru ndakomba mbeca harĩ andũ arĩa ndarehagĩra mũrigo ndamera nĩ ngũmũrehera mũrigo ndatwara mwana cukuru rĩ ndera Ngai ngũndĩra gũcoka Naikuru mũtũrĩre wakwo nĩ mũhũthũ Nairobi mũtũrĩre wakwo ndingĩhota rĩu njoke Naikuru Ngai andeithia ndathi ndetha nyũmba na no ndirĩ na mbeca cia kũrĩha ndera mwene nĩ gĩthirire ona tũtiraranĩrio na gũtirĩ mũndũ ũrarĩrio ũrĩa ũngĩ ndona kanyũmba Naikuru rĩ ngĩcoka Nairobi ngira Ngai he means cia gũthama andũ arĩa ndahũrire thimũ akĩnjĩra he ona herori hau ĩ na ndĩ na mũrigo wa litani ĩkũrehete mũrigo Nairobi mwĩna yũke gũkuire niĩ ngari ĩkĩnguĩra indo na ngĩũka Naikuru ũyũ wa Naikuru ndimũrĩhĩte so ndamwĩra we njethe mbeca ngĩona mbeca ngĩmũrĩha hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria rĩu ciĩbarũa kũhũra nguo ũguo kĩrĩa ndona nĩkĩo ndĩraruta nĩ gũthama ndathama na ndathama ndĩna thirĩ so ona Soja niwe wandeithia tondũ ndarĩ na thirĩ gũkũ ndaikarire itakuma nyũmba ndio ndirenda kuona mũndũ ndirenda kũrĩa ona gũtirĩ ũndũ ndĩrenda ndaikara nyũmba ndaumaga nyũmba thaa 2 gwetha iria nĩ gũconwo nĩ alsasi ũrĩa ĩrandura ndathi gwetha iria ndoka ndirenda kuona mũndũ ũka na ngahinga nyũmba ndirenda kuona ũtheri ngahinga makateni ngekate ndirĩthambaga gũtirĩ ũndũ njĩkaga hanĩte rĩu ta mũndũ mũrwaru rĩu handatwara mwana cukuru nĩ hakirisha njĩra no ũke Naikuru ĩndio kana ndetha kanyũmba na ndathama rĩu ndathama na ndatwara Naikuru na nĩ watchman wa ndeithia tondũ randirondi arenda gũtaha indo ici anjĩra we gwĩka ũguo hwainĩ gwakinya ũgĩkorwo wona ngari rĩ we ũre tondũ mbeca icio nginyĩte 70 ndũngĩhota kũrĩha na ndirĩ na ũndũ ingĩrĩha na landlord arenda mũno agũtahe
ngikiumiria ngithie ndatwara Naikuru ngari ino ndakwira kwi ngari yoka ya return ya ire yarehaga kuruta indo Naikuru igatwara Marigiti handu ha gucoka uguo ri uria ndahurira njira kwi ngari iracoka uguo ri reke gukue igukuire na ngimwira ndie na mbeca akinjira we ndukamake akiguira indo ndoka Naikuru ndanjia utoro ri mwana wakwa no wari na thina atigaga twi Naikuru akora ndi Nairobi akora ndi Naikuru akima cukuru ndiamucenjia ni ndauma kwa muthuri ndamutwarire boarding immediately to ndiramenya muturire wakwa hari uri kuma class 4 to ndaumire gwake class 4 arekiria Radiance riu muthuri uyu ni ahurira ndimu ringi ndacoka Naikuru na ndirenda kumuhe chance oige atira ciana mwana wakwa ni arateseka muno ndirenda tucoka no ringi sawa ngimwira ni sawa riu ni joido njoke gwake na ndarenda mundu o no riku amenye nitwacoka no ngimwira ni wandiri na thina andu ao na andu itu matikamenye na gutikage nginya murato kumenya nitwacoka no aya ngimwira ni sawa mwana wake akiinsist ni arenda guka gwakwa nigetha tugathamania ithuothe hamwe kumbe mwana wake ni thiria roka kunjira uria guthiaga makoragwo na my sister mwana wake ni marĩtie nginya na my sister na thimu na nionete WhatsApp iria matumanagira magitanaga babe na bica njuru matumanagira WhatsApp ni kaire tugoka kanjire tuikara thiku ithatu akinjira riu ni indo ni ngari ndiretha ya guthamia akinjira mama kwa nini unataka kurudi kwa baba kwa nini hujatosheka ile mambo amekufanya kimuria kwa nini si mtu ana forgive wako akinjira kwa nini mtu ana forgive mara ngapi si kwani kuna first chance na second chance wewe umempea chances ngapi tumempea nyingi kwani hatosheki kimwira ni lazima tu forgive Biblia inasema tu forgive haya teria kijira mama unajua baba wanakuanga na mama Wini mgani si sister yako ule wa Kajiado aje ulijuaje akijira mimi niliona kwa WhatsApp ya baba na baba siku nyingine akiwa kwa bafu mama Wini akanipigia akaniambia sasa mimi ndio nakuja kukua mama yako sawa ni ndietikirie ndathire torongerera kihoya ngirikia to ndirathama ni woigwa ni kuharia ndiraharia ni ndamethi gwake kaire tugoka mbere nigetha tugathamania kera itheni karenda guka mbere gwakwa my sister ndigira ngai ni ndirenda kumenya hindio my sister ni umite gwake aoka kwi mami Kinamba oka kwi mami ri kumbe my sister oka ni undu wa Richard nera mami ni aheo ruthani muthuri wake aige biashara ke na kwi mami atiga ciana igire na kuria oka na gaka kanini ndauri mami atiriri aheo ruthani wa kuiga biashara utige muthuri waku agwitikirie uke wige wira kundu atari mami akiuga gukwina na opportunity nyingi cia wira kumbe mami ni iguaga nginya uyu magichat nake na Richard muthenya uyu ndahoya ndera ngai ndenda kumenya if it is true my sister raire kwa my sister akahurira thimu thainya shotko ndiroka Naikuru weko ngimwira uroka Naikuru kari hitha ici nirio wabanga thabari ya uka Naikuru thainya shotko kuma kiroko ndukumenyaga ni uroka ni ndukanjire ni uroka gwa ndototigwa kwa gugiukaga kuria guthiani ukumwirite ni urathi tene akinjira ni sawa akirenga thimu kumbe arenda kumenya kuria ndi nigetha athi kwa agithi kwa muthuri kuni kwaraire ni kiroko kuhurira mami kimuria muthoni eko akinjira arathire Nyahuru rukwai ngihurira Richard muthoni woire thimu ya Richard ngirigo niyo kana tiyo ngirenga ngihura ringi akinjira niki urenda ngimuria no ucio akinjira ni muthoni mutumia wa Richard muthoni uriku oya igana na ni thimu ya Richard araria nayo ngirenga thimu kithitoro Richard thaa ithatu thainya akihurira akinjira ni ndona ni ukuhurite ngimwana no woire namba yako thimu yaku akinjira ngumitigite mwaki-ini kai kuria uraikara gutari thitima nigetha utige thimu mwaki-ini na ucio unjariirie uguo ri no akirenga thimu ndakuhura ringi nderire mwana wake thaa ici ngira ngari coka kwanyu ni ngirikania ni ambirie guthi na mbere na ku insist ni arenda guka gwakwa riu nigetha tuthame ngimwira aca ni ndugu reke nyambe ndicirie ringi kana ni gukuhe chance ni makombora mugunda haria mami ikaraga next
na mamberia kurima nyanya hindi uru ni mamiga wazi matiretikira muciari matiretikira u ni mamberia gwitana mbe mbere ya ciari kai mami ndararia riu nie kirari kiramakia ri mami arauga atia ta muciari ngiririkana rugano ruria anangereria koguo ndari na pain ya muciari koguo gutiri undu angiuga ona ndari na power angiuga so ngikorwo ni omagiriria kunyendia kuria ri meri haha niki angikiuga gutiri undu angiuga da blockle everyone mundu wothe witanitio na ni my uncle andu othe gutiri mundu ndenda kwaria nake riu ningi ya ni pain ni ruo ringi ndiragerera ni ruo after ruo na juria hihi yapi kundu no kanwa kiatu wa aigiri kuko na rugano rwa mundu anagera ripi na koragwo na uhoro wa kuyako na no kanwa kinya no agia na kihiko ni undu uria wathire ukieheja kana no uria mundu no womire kiongo kiria ndiretha ri ni love nie ndogo kuhika gwa kwagerera tari rape nayo na ndaingira kwa mundu na ndekora riu ndi gwake so ni kwa just na life ino na ndaugaga ndigida kwambiriria kiundu gicoke githire ndiendete kwambiriria undu ngatiganiria ni ndenda riu ntondambiriria kihiko ri na ici ni ciana ndakora ri so ni ta Ngai endehete nigetha ndere ciana iriku na ni ndenda ciana ni kihiko kiu ti muthuri ndendete ni ciana ciratuma njiguitha your sister niyo ya mwana niyo muthuri waku wathire rugo na makikania na magikarania na magicoka magitigana rucio withiro ni ucoka cikereke aca riu no aikara uguo riu ndaikara uguo riu kunya haha tukinyite ri bitterness iria ri ni wahotire ku overcome ni go overcome na hingurire na ndekere mami ona ndekere my sister ona niyo koragwo na guiltness my sister niyo koragwo na guiltness wow kairetu ni karekere class 8 ndiracokeria Ngai ngatho tondu through wilderness nene na ruo runene ndagereire na ni njiraga Ngai anjitikirie tu gutwika muciari uria endaga ndwike akihe mwana uyu na akinjihokera mwana uyu kuhitukira ruo ruria runene ni uhotete kuona undu mwana waku ni ukuhota kumu protect na kumwenda korwo ndo mamu anina gukuhiriirie ndungeretire maruo mau mothe yeah na njoke njurie hihi thutha wa guki accept ni wakiigua riri wa mutumia na ni wahota guthoma na wamenya uhoro wa forgiveness na wahota guthie process ya healing riu uhana atia riu Jackie eha hihi kuri challenges ukoretwo nacio kuri undu ukoretwo ukigeria gwika where is Jackie now Jackie thaici ni hotete ku forgive na muturire wakwa ni ngoretwo na challenges ona thutha wa guka ndahota ku forgive na kuhonoka na kurugama wega ri ni kuri na ruo runene ngereire bado rwa financially wira ukambiririo ugathira tondu after corona yoka ri ni ndaremirwo ni gwika anything ni tondu wira wakwa no arugama ni arugama ndinacokia ringi ndire ndacoka hota gucoka wira ni ndiragereire ruo ciana igicoka cukuru November ri wakwa ndacokire mwana wakwa aracokire cukuru January tondu class 8 mahingurire November wakwa ndahotire tondu ndiahota kuriha school fees rent ndirahota kuriha ni ndoire maguru ngithi Hispania njeherere mwana riu hende ukinyaga ukaigua riu gatamani gukua tondu mwana waku ndungihota kumuhe irio ndungihota gwika atia riu ndehereire ningi mutiga nyumba na ngithi ngitiga mwana ni gutire mundu tungiteithania nake family ni ndimwire ndiragerera undu muna ati tuteithania ati andihire cukuru mwana gutire muthuri ndiri na boyfriend kana ki uria njigua sponsor ndire ati ni akunjira ke ngurihire mwana cukuru ni ndaumire nyumba ngitiga mwana ngithi Hispania na riu ni uhotete gukorwo hihi guikirite kihonoko-ini ni uhonokete kurugama kihonoko-ini kiu nikio kinugamitie my sister he mutumia urakwirorera haria akorwo agerete ruo-ini na ruu
nä kiugo ngĩmwĩra kĩa ndagĩka ĩmwe mwĩ tondũ nĩ wakorwo na ruo rwa kuona mamu wanyu ndarakũnyita ndanaprotect na rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ngiugĩte na kana na he mũtumia ũkoretwo akĩgera ruo ta rũu kwĩ kiugo kĩmwe ngĩmwĩra ngira mũtumia ũranjĩrorera hau mũtumia ũkoretwo akigerera ruo rwa kĩhiko tondũ nĩ ngereire ruo rwa kĩhiko ruo rwa kũrerwo mũirĩtu wĩ hau agereire rape tondũ airĩtu nĩ magereire rape na nĩ makirĩte na makagerera ruo runene mũno nĩ harĩ ihinda rĩũkaga rĩa kũ let go o ta ũrĩa Jacobed alekereirie Musa tondu korwo nĩ athire na mbere na kũnyitĩrĩra Musa rĩ nĩ mwana ũcio nĩ angĩũragirwo we nawe wĩ hau rĩ ũragerera rape nĩ kĩndũ kĩruo rape nĩ kĩndũ gĩtũmaga mũndũ enyarare we mwenyewe ũkarigwo kaĩ niĩ ndombĩtwo ngerere ruo ruhana atĩa we mũirĩtu wĩ hau rĩ ũgereire ruo rũrũ ona anake nĩ mageragĩra rape na makaga mũndũ mangĩcia nake we itũrũre let go forgive them nĩ tondũ ũndũ wothe tũragerera mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ ti atĩ nĩ kuga maũndũ macio ngereire Ngai atarĩ ho Ngai arĩ ho no nĩ tũgeragĩrio kĩgeranio nĩgetha tũkaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ twĩ thahabu mbegũ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ yũmaga niĩ ndĩ mbegũ ya Ngai na nĩ njũĩ ndĩ mbegũ ya Ngai na huduma ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndĩra hope Ngai mũthenya ũmwe no ĩgakinyanĩra na nduĩke kĩrĩa Ngai anyũmbĩte nduĩke yes yeah ruo ta rũu koguo test ya ira no ĩkorwo arĩ testimony ya rũciũ kana ya rũciũ yeah nĩ ũndũ ũcio hihi mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ aragerera hau na no ende kwarĩrio kana gũtarwo no ndaigua nĩ ũrĩ na mataro ũngĩhota kũyathirĩria kũrĩ ũndũ tũngĩona Jacqueline Jacqueline no mũmuone kũhetũkĩra namba ya thimũ nĩ ngũheana namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0796 922 473 njokere rĩngĩ 0796 922 473 kũhetũkĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyita na no tũgũcia maũndũ maingĩ nawe na makĩria ya mothe rekereria mũtũrĩre waku harĩ Ngai nĩgetha gũtuĩkĩria endaga gũgũtua thank you muno Jacqueline nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa television ĩno itũ ya Divine Television Network na gwĩtĩkĩra kũgayana rũgano rwaku na ithuĩ nĩ rũgano rwĩna tha nĩ rũgano rwĩna ruo no thabarĩ ya rũgano rũu nĩ yarĩkĩrĩra na gũkorwo Jacqueline nĩ ahotete ku overcome na nĩ wakorwo na kiugo ũkũhota kũhe mwĩroreri na nĩ wega nĩ gũtũhe nginya namba yaku ya thimũ ti ingĩ metĩkagĩra kũneana namba ya thimũ mwĩroreri ũngĩenda gũgũkinyĩra hihi challenges iria ũkoretwo ũkĩgerera nĩ wega kũnyitĩrĩra andũ taya mahotete ku overcome na kũhota kwĩyũkĩrĩria nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime na agũtoranĩrie na kana gaku na mũhote kũrũgama thank you muno mwĩroreri wa Divine Television Network nĩ rũgano rwa mũirĩtu wĩtagwo Jacqueline na nĩ rũgano rwahota gũtũruta maũndũ maingĩ atĩ mũtumia wĩ hau nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuhanĩrĩria na mwana waku mũno mũno tondũ ũtangĩenda mwana gũtirĩ ũngĩ ũgũkwendera ũtangĩiga mwana waku wega gũtirĩ ũngĩ ũngĩkũigĩra mwana waku wega o tiga we maandĩko moigaga mwana nĩ kĩheo kiumaga kwĩ Ngai mwana nĩ ngerenwa na rĩrĩa waheo kĩheo kĩu nĩ Ngai ũbatiĩ gũkĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ ũcio kũhĩtũkĩra rũgano rwa Jacqueline reke tũgĩe na kũnyitanĩra na ciana citũ nĩgetha tũhote kuona rũciũ rwao rwĩ rwega mũkawa ũrĩa ũtũhete gĩikaro mũthenya wa ũmũthĩ mũkawa wa bata mũkawa ũrĩa aruti a wĩra me wendo na makoragwo makuhĩrĩirie customer mũno mũkawa ti ũngĩ nĩ The Hummingbird Hotel freshly made every day Ngai akũrathime